Arutwo a thukuru cia secondary gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtetia thirikari nene nĩ gũcerithagĩria mbeca iria itumagĩrwo arutwo, makiuga rĩrĩa ciacererwo mĩhang'o ya mathomo nĩ thararaga. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi orĩtie thirikari kũhetũkĩra ministry ya gĩthomo na kĩgĩna gũtigagĩrĩra mbeca cia gĩthomo nĩ ciatũmwo mathukuru-inĩ cia mbere nĩguo mathomo matikanatharare. Ũhoro wa capitation na gũtũma mbeca ĩkorwo ĩ priority tarĩ ũndũ wa kũiga ciana thukuru, no nyende ũrĩa thirikari ĩheaga priority maũndũ maya mangĩ, mũhoro wa mwana ũheo priority mũno, ũhoro wa raise capitation tondũ nĩ mbeca iramenyekana, nĩ mbeca iramenyeka budget-inĩ. Kĩhũngi arĩtie thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kĩangũnyi hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga thukuru na arutwo arĩa mekĩte wega sub county-inĩ ya Kangema. Nyende kwĩra minister wa finance amenye atake priority tondũ that's a operational issue, ona ti issue ĩrabatara president, nĩ issue ĩrabatara minister wa finance gũkorwo hakiri ciake ciĩ right ya kũmenya mwana ũcio thukuru na mũciari ũrĩa nake nĩ mwarimũ, na mwarimũ ũcio ndangĩhota gũthomithia mwana ũcio kana kũiga mwana ũcio thukuru atarĩ na mbeca cia capitation. With this kind of event iheaga motivation kuri ciana iria ikuo, na nĩkĩo tu invite all the schools, invite all the schools in the sub county mone riri wa gũkorwo mũndũ ekĩte wega nĩ atugagwo, na hard work is always rewarding. Twa mathomo tu matugĩtwo hĩndĩ nĩ nginya arĩa makoretwo makĩhotana nĩ iheo ciao, arutwo magĩtarwo bata wa gũkũrana na kũrutithagia taranda ciao wĩra. Na iheo nĩ njega tondũ nĩ tuonete ciana nyingĩ ona iria itahotete gũkorwo igĩthoma gĩthomo kĩa mabuku na mena iheo mbalimbali mahotete gũkorwo magĩcihũthĩra wega na igakorwo ikĩma benefit na makona mbeca. Na nĩ igĩaga na thĩna no gũkũ primary transition nĩ 100% na ciana icio nĩ irahota gũthoma wega, koguo no twende embrace CBC ithiĩ na mbere na tondũ nĩ hĩndĩ tũrakinya ciana citũ irarĩkĩrĩria rĩu ithiĩ mwaka wa mũico wa grade 9 nĩ preparedwo wega na nĩ tũrahope by next year nĩ cigũthiĩ macukuru mega. Na kuona thukuru nĩ ciambĩrĩirie kũhingwo, abithaa wa gĩthomo Mũrang'a Ann Kiilu orĩtie aciari mamenyerere ciana ciao ihinda-inĩ rĩrĩ megũikara mũciĩ. Kwa hivyo tusiwachilie watoto wakuwe very lazy pale nyumbani, ili tukifungua shule wale watoto tuliachilia tupate watoto ambao wana hiyo nidhamu, tuwapeleke kanisani, tuwapeleke kwa msikiti ambapo of course watafunzwa, kwa sababu religion, the spiritual nourishment ya watoto ni muhimu sana. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩangũnyi Kangema kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.